nitwacokereria mwiroreri wakwa na ningenete muno ni tondu wa gugithie na ithuĩ tabarĩinĩ ya kwĩbanga ĩrĩa ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kuga atĩ ũngĩkorwo wĩna kĩũria gĩaku gĩothe ũngĩtwandĩkĩra namba-inĩ itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa ĩkoragwo gĩcicio-inĩ gĩaku, na rĩu ona ikareka rĩrĩ nĩ nyenda ngaranĩria nawe na thimũ nĩgetha kĩũria gĩaku gĩgakorwo gĩgĩcokio ĩmwe kwa ĩmwe nĩ atarani aitũ. Ndĩha studio njĩta mũthoni wa Kebas, ndĩna Pastor Bull Ndegwa Bull, ndĩna Bishop Jane King'ori na ndĩna Reverend Edward, na andũ aingĩ mũno nĩmamũgeithĩtie mũno nĩmaraiga nĩmũraria maũndũ maya maratũhutia ngoro na Bishop he kaũndũ waiga ga capture meciria makwa mũno, na tondũ nĩngwenda woerere o hau itanamba kuoya thimũ ya mwĩroreri ta twarithia hanini. Ihinda rĩrĩ nĩ gũthũkĩte mũno na njuge kwĩhokana-inĩ nĩ gũkoragwo na wendo, na mũndũ angĩrega gũkwenda aingĩrie last no akũneane kũndũ o guothe nĩ ũndũ wa mbia. Wa mbere ũcio nĩ mũndũrũme ũtarĩ responsible ona hanini. Mũthuri waku akũheane kwĩ mũndũ ũngĩ. Akĩmwĩra ndĩrenda mũgĩe ndugu na akamwĩra no tige ũrimũ we. Nĩ ũraigua? Mũbange nĩgetha mũikare nake no nginya ciana nĩ iregire gũthiĩ thukuru. Rĩu anjũragia atĩrĩrĩ, Bishop, mũthuri wakwa nĩ kũnyenda atanyendete nĩ ũiru atarĩ kana nĩkĩ kĩna thĩna na mũthuri wakwa. Wa mbere ndarora niĩ ta mũtumia ngona atĩrĩrĩ mũthuri ũcio ndarĩ ũiru na mũtumia wake. Number 2, ndarenda gũ take responsibilities. Tondũ nĩ aigua aramwĩra athiĩ nĩgetha amaset matahe mũthuri ũyũ indo tondũ nĩ mũthuri ũrĩ indo na nĩ mũthuri ũrĩ rĩtwa. Koguo ngatara na ngera andũ atĩrĩrĩ nĩ wega ona kũroraga mĩhaka ĩrĩa wagĩrĩire nĩ gũkĩra. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwahikanagia na mũtumia waku rĩ, ndwamũhikagia nĩ ũndũ wa mbia. Nake ndakũhikagia nĩ ũndũ wa mbia. Mwahikanagia mũnyitane mũgĩe na family. Koguo ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma ũcarende mũtumia waku nĩ ũndũ wa mbia. No kamwĩra rĩngĩ, no kamwĩra niĩ ndirĩ na thĩna. Ona ingĩigua mwĩ nake rĩ, niĩ ndirĩ na thĩna. Na we nĩwe watuirwo mũgitĩri wa mũtumia waku. Koguo na athuri nĩ marakinya handũ nĩ ũndũ wa kwĩenda na kwaga kũruta wĩra ũrĩa maheirwo nĩ Ngai magacarendaga atumia ao kũrĩ andũ angĩ nĩgetha kuoneke gĩa kũrĩa. Mũtumia ũcio nĩ akorirwo na ihinda inene mũno, no nĩ tũrakĩgĩire na ihinda na tũrahoya mũno, na aranjĩra arora mũthuri wake arata arĩa aceraga nao mathiaga nginya magacenjania atumia, no we ndamenyaga na ndaroĩ. Koguo no korwo nĩ tani yake ĩragĩkinyĩte nake akĩneanwo. Nĩ wega kũmenyerera mĩhaka na kũmenyerera njĩra cia ihiko, tondũ ona korwo ng'aragu yaingĩha na thĩna waingĩha ndũngĩneana mũtumia waku nĩguo mũrĩ. Tũragĩbatara he mũndũ ndĩraigua gũtheka na tũgũkĩrora gĩkĩ. Mũthuri wakwa hingũraga wallet yake ehũgũrĩte na thutha. Au nao Reverend, okay, hi mũthoni wa Kebas, thanks for the show. Mageithirie mũno atarani acio. Okay, nĩ ndakĩnyita ndũmĩrĩri yaku nĩ mũrageithio haha. He ndũmĩrĩri nguonete atĩ mũthuri wakwa tindaga akĩaria na a male classmate. Ngwĩciria maũndũ mathũkĩte mũno. Mũthuri wake atũraga aragia na a male classmate. Nĩyo ngũcaragia rĩu ngwĩciria ĩno nĩ too much. Tondũ mũtumia angĩkorwo ndarehoka mũthuri wake na arũme enzake rĩ, nĩ hagũkorwo hena thĩna Reverend. Ũgwĩciria nĩkĩ? Tweherie meciria moru thĩinĩ wa mũtumia ũcio. Ũgwĩciria mũthuri ta rĩu okay nĩ mũgũgĩtuĩka arata nĩ mũgũikara na thimũ na mũndũrũme ũngĩ mũtinde mũkĩaragia. Ngwĩciria mũtumia wĩna insecurity, na rĩu ti insecurity ya mũndũ wa nja, ĩno nĩ ya mũndũ. O mũndũ mũtũrĩre-inĩ nĩ arĩ mũndũ tuge ngũhũthĩra example ĩno. Ta rĩu mehia marĩa mũndũ ekire mbere nĩ marĩ ithe wamo. O mũndũ nĩ arĩ ithe wa kĩũndũ kĩega na kĩũndũ kĩũru. Kũgĩkorwo rĩu mũndũ ũcio arĩ ithe wa kĩũndũ kĩega kana kĩũndũ kĩũru rĩ, no marie mũno kinya maũndũ maneka me cukuru makari visit ona kũragia mũndũ ng'ani athire kũ, tondũ he maũndũ mekaga. Koguo no njũrie mũtumia ũyũ atige kũgĩa na suspicion ya mũthuri wake, tondũ acio nĩ old boys kana old friends. Na rĩngĩ matũraga hamwe, rĩngĩ mathomithirio nĩ mũndũ ũmwe, nĩ abataire kwenjera kidogo mbere augĩte matindaga makĩaria, na ndanagĩtwĩra nĩ conversation ĩrĩkũ. Ndanatwĩra kana maragia ũhoro wa kũgũra mĩgũnda, kana makĩaragia ũhoro wa atumia, kana maragia ũhoro wa thĩ ingĩ. Ndanageria gũtarĩria koguo
tutingi mujaji. Alright. Reke njoe kingi ngwiciria iyo yacoka nĩ ngũmĩthoma. Mimi bibi yangu alitoroka ati mutumia wakwa orire ati ndĩna mũndũ. Nilienda kwao na araiga njoke rĩngĩ nitadu rĩu ena mweri ũmwe na twĩna twana twĩrĩ. Bishop mutumia ũyũ ũrĩte na nĩagĩrĩtwo maita merĩ na nĩ kwaga kwĩhoka na gũtũmĩte nĩ arekwa muthuri akaiga muthuri nĩ arĩ na mũndũ ũngĩ. No igwa nĩ gwĩkoa arekwa ti kũmũnyita renda kũmũnyita aramũnyita 100 mwĩkoa na mwĩkoanĩri othe nĩ ariko. Koguo nĩ wega gũcoka gwake tondu ndari kindu angiaririria ni gwikoa. Yes, na nĩ tũkũiguĩte he ũndũ Mburu nake ekugĩte atĩ Bishop ndĩrenda o tũcoke o hau atĩ nĩgetha mũthuri ũyũ nake ndagakiuge ta tũrenda mũtumia acoke kĩa hinya tondũ no nginya ĩkorwo mũthuri ũyũ he kaũndũ ekĩte nĩgetha mũtumia wake ainũke. Mburu nĩ ũkuĩte kaũndũ kega mũno ũkaiga atĩrĩrĩ atĩ atumia nĩ tũiguagĩra na ndirio hahe Bishop ri riu akoi mutumia ni aiguĩrĩire nikio gĩatũmĩte inũke ri kamũriga gaka tũgũkaruta atĩa thĩinĩ wa mutumia kana mũthuri we gwĩka atĩa nĩgetha eherie mistrust ĩno tondũ no nginya ĩkorwo he kĩrĩa mutumia onete. Nĩ kũrekanĩra nĩ kĩndũ kĩa bata mũno kĩhiko-inĩ tondu twĩrĩtwo tũrekanĩre maita maingĩ o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Koguo kĩhiko kĩu gĩake kĩrĩ gĩa na healing o hĩndĩ ĩrĩa arĩtuĩka wa kũrekera mũthuri wake tondu ndamũnyitĩte. No toguo ndegwa Pastor augire Bull atumia nĩ tũhetwo 6 common sense. Mũthuri waku ona ikwena ũndũ arathugunda na especially mũiko nĩ mũrendanĩte na mũthuri waku mũciaga feelings hamwe. Kugie na kaundu arenda gũkwĩhithĩra nĩ kũrĩ kaundu ũiguaga na mũndũ no kamũrora ũguo wona nĩ aina moguo taratunga ciario komandora wega nĩ ndĩra sense ndĩna sensa tondu tũtigĩtagia mũno na nĩkĩo tũhetwo 6 common sense o marĩ ithano aya marĩ ithano nĩkĩo wona mũthoni nĩ ũkũrĩa ni ugukima irio ni ukuongithia mwana no mũndũrũme aingĩra nyũmba anyita ngathĩti nĩkĩ mũrauga tondu hakiri ciake ciothe ikwamĩrĩire hau. Thank you so much. Reke njere mwĩroreri wĩ haha ndeo director wakwa ũrahũra thimũ. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Aya nĩ akĩrengeka. Reke njoe kĩũria kĩngĩ mũrĩega kwĩbanga niĩ ndĩ mũhunjia na mwaka wa 2009 that is very personal Reverend mũteithia ũyũ he kĩũria ngwendete tũkorwo tũkĩrora kĩregia ũhoro wa mũthuri. Alright, reke thondekerwo ciũria ici nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Nĩnjũ no tũkuongerera maũndũ marĩa megũkorwo magĩciarithania kwĩhoka na Pastor Mburu oerera hau ngorwo ndarora ta SMS yakwa wega. Ũndũ wa mbere rĩ ingĩenda kuongerera na ndingĩenda kũriganĩrwo point ĩyo tũraikara ina time kũrĩ kĩhuhũkanio gĩũkĩte kĩrũhuho gĩũkĩte kĩrera andũ you should not fight for your marriage. Hari kĩndũ kĩrokire Reverend ũkĩonete na twĩraga andũ ona angĩkorwo hari andũ utagire kuoya advice kuma kũrĩ o mũndũ ũtarĩ wakorwo thĩinĩ wa marriage kwĩ ũndũ atagire gũkwĩra ũthikĩrĩrie how no nyoneke ta bias no kwĩ maũndũ wagĩrĩire gũthikĩrĩria just from a married person. Kũrĩ kĩhuhũkanio gĩũkĩte maũndũ marĩa tũrona makĩhanĩka magatũma andũ othe metigĩre kĩhiko arĩa marĩ nja magetigĩra kũingĩra na arĩa me thĩinĩ amwe maraigua kuma nginya nĩ muona mũthuri waku akwenda mũno kaje ũyũ ũguo aranyenda he kĩndũ ahithĩire na nĩ gũkuania arakuania wendo you know ũyũ ũguo anyenda mwendere ũcio ndiĩkandĩtio uo ndĩrona kimwe anyendete ũguo aranjĩta baby he kĩndũ aranjĩhirĩra nĩ tondũ hakiri nĩ ciaku rĩ nĩ cithogothetwo kũrĩ kĩhuhũkanio kĩrathiũrũka atĩ wona marriage yaku yanjia kũrehe thĩna don't fight for it you can come out to nginya na niĩ no nyende kũregana na kĩũndũ kĩu na ndiraregana ndirĩ mũkũrũ ona kĩhiko-inĩ ndirĩ mũkũrũ but I call of you to succeed in everything that you do in this life. Kĩhiko kĩhana ta mũgũnda kana ta biacara. If you don't fight for it, if you don't plan for it,
it will never work. Yes. Uhoro wa kwihokana uhana ta mugunda. Ungiaga kurimira kwihokana. Na ndiraga andu atiriri he muinyo umwe ndiwe kana wa gospel kana ri uri koinite atiriri muthuri angioka iguru mutumia oke iguru no kuhoreria uri ungi ni hendaga umwe ambetwe kirimo tondu tari muthuri ucio wauga ni atigirwo ni mutumia wake eri ni haroneka ni magikoretwo o mundu akienda guka iguru ndenda kuigua ndenda guthikiria koguo no nginya mundu umwe ambe athie thi especially hindi okwagia na kwa kwihokana no nginya mundu umwe etikire guthie thi. Another thing ni getha urimire kwihokwo as a man kuga sore tu ti kuiganu aikoni urararaga nja tondu kuri arume they don't care tondu ni mara aratao ni mararaga nja na matiuragio ri ni getha ufit in the group na woneke wi mundurume tondu mundurume ni arika ka chemical getagwo igo na ni gatuthumburaga muno na ni kuheo tuhetwo ni Ngai ka chemical kau ni getha woneke wi mundurume ona no urare ona ringi Reverend Edward ndu warara kundu gika no warara uguo ni getha tuone kuri ogwika atia koguo ri no nginya wambiria ko ni uraraga riu cenjia ambia kuinuka wonanie riu no wihokeke. Thank you so much. Hello gwa Kameme. Kameme, hello. Na te muthani wake has. Ndi mwega muno my brother, witagwo atia na wiku? Ni Ngura wa Thika. Yes, Ngura. Ngigatara ni muthenya wa muthi. Magaithikite muno. Wagaithika. One ngakiuria tiriri. Rega mucokeria ngatho tondu ni andu aingi muno meguteithikira thabarĩ-inĩ ĩno. Yes. Kĩũria gĩakwa ngoria rĩrĩ. Nĩ maiga ũhoro wa thimũ. Hello. Ndaigua Ngura, ndakũigua wega biũ. Hello. Yes, Ngura. Hello. Haya, Ngura nĩ ora. Aya, Kameme, hello. Hello my brother, ũhoro waku? Nĩ mwega biũ. Ũratũhũrĩra wĩkũ na wĩtagwo? Njĩtagwo Irũngũ kuma Maseno. He kĩũria ngwenda kũũria Bishop. Nĩkĩ gĩtũmaga atumia rĩrĩa mũthuri aingĩra mũciĩ rĩ mauma na thayũ mũingĩ wa gũtwarĩra maĩ bafu, acoka rĩrĩa ona wallet yaku ĩna mbia rĩ akanjia akagĩa na mathĩna, hĩndĩ ĩyo nĩguo ena mathĩna. Nĩndĩrenda mbeca cia njuĩrĩ, ndĩrenda gũthiĩ kũna, mwana ndarĩ na no rĩrĩa hatekuonete mbeca rĩ hatima mũbango ũcio. Hau naho tũngĩmeka atĩa? Thank you muno kĩũria kĩega mũno my brother. Hello Kameme. We muthoni ũyũ haha kwerwo atia na kaĩkia-inĩ ngwĩrĩgĩte tene ũhoro wa Naikuru. Naivasha gũtirĩ na thĩna muthoni witũ ĩ. Yes. Na nĩ ũndũ ũrĩa wangenia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ rĩ nĩ kwaranĩria na kũigua thauti yaku. Na ndiũĩ nĩkĩ tũganĩrwo no nĩ ngũgĩgwetha atĩrĩrĩ ũkĩingĩria taramu ũcio itũ hau thĩiniĩ mũno ĩ Magaithĩka mũno. Mũgatũtwara wega mũno gũkũ mwena wa Naivasha na gũkũ ithuĩ tũratwĩka na nĩ ũĩ ũguo muthoni witũ biũ. He kĩũria kĩhiũrĩtie ngwatĩro ĩ. Ta tũũria kĩai. Na ngwĩre ndereti ĩno yoka ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩrĩo rĩrĩ. Na rĩu ngwendaga kũũria atĩrĩrĩ. Kaingĩ nĩ ũkoraga mũthuri kana mũtumia rĩ matirehokana na mbia, ũgakora rĩngĩ mũtumia arĩhagwo mbeca cigana ũna na mũthuri arĩhagwo mbeca cigana ũna. Nĩ wega andũ aya magakoragwo mũico wa mweri magakoragwo makĩiga mbeca icio hau nĩgetha makahota kũibanga ĩ. Ũkora mĩciĩ mĩingĩ nĩ ĩracoka thutha kana ona rĩngĩ mĩciĩ mĩingĩ kagwa rĩrĩa mũtumia ekuga mbia ciake nĩ ciake no cia mũthuri nĩ ciao. Haha ũngĩtara mĩciĩ ta ĩno atĩa ĩ? Na nĩ ndĩrerwo ngũgeithie mũno haha nĩ Catherine wa Njũgũ na thengiũ mũno nĩ kĩai ũrĩa ũmwe. Ta mageithio othe harĩa kwĩbanga na Kameme TV othe nĩ tũrama appreciate mũno. Asante sana. Hello Kameme. Kameme TV. Yes my brother. Mzuri kabisa, wetagwo Munyere wa Mbarire muhunjia na barothi wa thayũ ndĩ Nakuru County. Yes my brother. Gũtirĩ na ũrũngeithĩria tungatĩria cio ĩ. Twagaithĩka. Na mũno Reverend nĩ angenia mũno mĩario yake. Akĩona mũthenya ũyũ wakiricire Bishop Harrison Ng'ang'a. Thank you my brother. Nĩ wega nĩ andũ nyendete othe ahunjia CFF. Yes. Reke niĩ ndigaro ndĩraigua ndamaka nĩguo mũno.
ati muthuri ni akwira mutumia wake ati endane na mundu ungi na rio gwake uguo niguo maundu mahanite riu ndiramenya ni atia reke ngwire atiriri yes ari andu thoma thiini wa kirikaniro muthamaki umwe wendete mundu umwe muno na akimunenehia na akimwihokera indo ciothe nyingi biu thiini wa bururi wake no akimwira kirutana kwihokera no mutumia wakwa haya undu ucio kiri thiini wa mandiko na kĩigua ndu wakomakia muthenya wa umuthi rĩu kenjuria atiriri yes nĩ arĩndĩ mũndaiguire Bishop Harrison ng'ang'auga atĩ nĩ kũrĩ andũ matũraga na ngari ona mĩaka 30 ka mĩaka 40 agatũra riteaga ngari yake amĩaruhagia agatũra nayo ĩtarĩ ya mũnogia no ũgakora andũ ta acio ndarahota gũikara na mũtumia ona mĩaka 5 na ngari nĩ atũraga nayo nginya ng'ombe yake rĩngĩ arĩithagia tũrire nayo rĩkũmĩenda nginya kiuma magego wow rĩu ũgakĩona atĩrĩrĩ yes nĩ atia kũngĩkwo hihi mataro ma andũ aitũ mangeherio namo nĩgetha wendo ũyũ ũkerũhagio nĩgetha mũndũ ndakanogio nĩ mwendwa wake nĩguo na nĩ ciũria cia bata mũno mũnyĩrĩ witũ thengiũ mũno tũgeithanĩrie mwena wa Nakuru na ũguo ngũgĩkana wĩke atĩrĩrĩ ũngeithĩrie timu yothe ya kũhunjia thayũ ĩrĩa ndongoragia twĩtaga United Peacemakers Network harĩa marĩ othe tũrai mũhunjagia thayũ thengiũ mũno tũkenaga nĩ ũndũ wa kwenda kwĩbanga Ngai tũmũrathime tũmũthikĩrĩirie asante sana nĩ twakĩigua ciũria twakiũrio na nĩ tũgũgĩcokia onda ihenya kwanja kĩũria kĩa mbeca na ngwĩciria Sunday ndegwa ko nĩ ũkũririkana nĩ twageririe kũhutia raini ĩyo ya mbeca na tũkiuga andũ no wega mehokane mũno itakĩũkaga Debrito ndai na ithuĩ no atuongerere hanini ũhoro wĩgiĩ mbeca andũ maguo nĩ gũikara atĩa tũkĩhutĩrĩria nĩgetha tũthiĩ na mbere handũ harĩa tũngĩenda kũrora mũno rĩ he handũ hagwetira ũhoro wa mĩthingi na andũ nĩ mendaga kwĩ-prepare kwĩharĩrĩria makĩingĩra kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ta mau makeyũria atĩrĩrĩ matanaingĩra harĩa kĩhiko-inĩ mbeca ciaku waciona rĩ na ciakwa rĩ nĩ tũrĩheragage hamwe nĩ tũrĩkoragwo na account ĩmwe mũkamba kwaria maũndũ ta mau mũgakĩora kana nĩ ndĩthiaga ngagũra kĩndũ ũgakoraga nĩ ngũrire kĩndũ ũgakora nĩ ngũrire mũgũnda na ndinakwĩra kana nĩkĩ nĩ refu ĩrĩkũ ingĩhũthĩra mbeca na ndũigue ũru mbeca ciaku iria ciaku waciona rĩ tũrĩkaga atĩa nacio cirĩkaga maũndũ marĩkũ maũndũ mau andũ mangĩaga kwaria atĩ mũkaragĩria mwĩ nyũmba mũkahĩngĩcana rĩu hau nĩ mũkahĩngĩcana na mũikanie igũrũ mũno no maũndũ ta mau kono ithuĩ counselors na ithuĩ tũhunjagia na andũ arĩa othe mataranaga mangĩhota gũtara rika rĩrĩ rĩrahikania thaa ici makaragia maũndũ ma mbeca magĩe na metha ya mbeca mbeca ciaku na ici nĩ tũrĩkoragwo na account ĩmwe we ndĩkoragwo na mbeca cihuana ũũ tũrĩhũthagĩra mbeca ũũ nĩ tũkũnyihia mathĩna ma mbeca mũndũ athiĩ na kũrĩa mbere no gũthiaga rĩu kwaria ũhoro wa mbeca rĩrĩa mũhikanirie nĩguo ũcio nĩ thĩna ũngĩ mũingĩ mũno tondũ mũndũ ũmwe nĩ ekũrũgama na kuga ona gwitũ baba ndekaga ũũ nona nĩ anjia kũrehe maũndũ ma kachaku mũciĩ akauga niĩ mbeca ciakwa itingĩhutio nĩ mũtumia nona nĩ anjia kũrehe maũndũ marĩa onire no ko nĩ magĩire na gĩikaro magĩikara thĩ me courtship mataro horo wa mbeca no manine mathĩna marĩa ma kũrĩa mbere mbeca cio nĩ cikaraga mũno ingĩkahikania no wega ikaragia othe thank you so much Bishop Kiuka harĩ we he mũndũ roria kĩũria na nĩnjũĩ no wega tũkĩrore onakĩo mũrĩega ingĩka atĩa tũtigane na ex wakwa kuma twahikania tutigane na ex aitũ to matiumaga ngoro-inĩ ũguo ngwĩciria ararĩria plural no we ena ex wake atatiganĩte nake na ndigũthoma rĩtwa rĩake tondũ already nĩ agĩconfess we nĩ matũraga na ex na no ko mũtumia wake nĩ arakĩrorera Bishop mũndũ ũrĩa mwarĩ nake tene rĩ kana kendia personate kana mũndũ manakona mũndũ tene na tũrĩ andũ no tũkorwo maũndũ maya makoraga nĩ wega gũtũria ndũgũ yo kana nĩ rĩtũma mũndũ waku aiguage insecure kana aga kwĩhoka nguga atĩrĩrĩ na ndaugire hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ wanjĩtĩte haha rĩ ngiuga gũtirĩ mawendo merĩ na gũtirĩ ngoro igĩrĩ ngoro ĩkoragwo ĩrĩ ĩmwe na kũngĩkinyĩrĩra nĩ ũraigua nĩ ũrenda ex ũrĩa ũngĩrĩ ũcio ti wendo ĩyo nĩ last tondũ ũrĩkoraga ũkĩumia tondũ ũikarĩte mũhaka-inĩ na mũndũ wothe ũikaraga mũhaka-inĩ atũraga na ironda tondũ mũcara waikio mwena ũyũ ũkagurara waikio mwena ũyũ ũkagurara koguo nĩ wega angĩkorwo nĩ willing
athie acarie ndungata ya Ngai imuhoere disconnect na kindu gitagwo soul tie spirit to riu egutura ngombo na egutura muhaka-ini na guku gwathuka oyaga thimu agacati na guku na guku gwathuka ona agakwira gatagati ataramenya niku na mundu wothe wikaraga muhaka-ini Pastor Buru ri ahanaga mundu uria ugucagia kiria matu tondu ndumenyaga musimamo wako ni uriku koguo ingimwa advice ugie na msimamo niguo uthie kuria wiganire to we no we ungikorwo kiri na thina tondu kiuma kwi x-ray kuria kiria wonete riu ningi ni woka guku nakuo kuo no korwo na ura operate na roho wa last ona tirafu koguo ni wega ku differentiate niki kina thina wa na wendo ndukienda maskuta ndu baba tirifu reke maskuta makoro no aria maretha migunda no ndwako wi skuta ya wendo guku gwathuka ugathi kuria no ni nyonaga ma tithero kwi andu makoro ati mungicamania na utagugaire tu boy na called bull na riu am just was ani ndi muhonoku maundu very deep very bad ukaiya andu baiga akahe kaundu karurumuka no wega kwa mwende maundu ungiaga ku deliver ungiaga kugia na ihinda tondu maundu ma wendo mothe ni spiritual na twiraga andu maundu mangiri ona ungirega ona ungithina itiguo uguo turauga tariu ngikararia ati ni kugiaga nduma uge gutigiaga nduma the fact means ni kugiaga ki nduma koguo uhoro wa wendo ni spiritual ni undu wohithanagia to ti kindu ungiona na maitho uhoro ucio ni ukoragwo ho na undu wothe ukite na njira spiritual undu ungisolve na uhoro wa kawaida no nginya involve uhoro wa kiroho hau koguo mundu wothe wanaingira andu meragwo andu manehumbira kamurikiti kamwe andu acio gutigana ti undu muhuthu no nginya mabe matigithanio toguo bishop arauga ngoro ciao tondu iko inyitanite uguo tari sticker na iko ihana magnet ni igucanagia na mucemanagia mukathia gwika atia koguo ni urabatara kuhoerwo ingirwo handu hamwe na ni urabatara avoid mundu ucio na nderire andu atiriri tiga gutinda we ndugatu ati niwe ucovaga mathina mothe mathi we nduri ngugu ni mundu ndakarekio thi uguo no mundu ucio ona murekererie athie maundu make makagire na kuu nawe uthie makagire ma mwena wa ino ni kwa ndumenda gutu ati they are very good matikwenda ndikenda kumuhati no na uguo ararega kumuhati ni uru muno woneke wina gathina handu ucoke uturi unyua pain killers na hau harenda operation ni woneka wina gathina ukauga ati we ndikwenda nie mwiri wakwa uhutio then for the rest of your life uguturwo unyuaga pain killers kana igego rigigutura ndikani uri wario ni igego ugiturwo unyuaga pain killers ona pain killers ni igaku affect mwiri waku muthenya umwe mundu okira rucini ukauga nie na igego riri tutire hamwe nigetha ruo ruru njeherere rithie riki atia reke igego rimunywo koguo na mundu ucio wacha aende hari ndu ngikwenda kuongerera hambia njuge otoguo ngugite ngiambiriria andu mundu ni arabatara urimire trust ya mundu waku na mbeca tondu no inyua atumia tumenyaga mukiruta kiama kugaga ndirarutire kiama ukoria ati kiama kiria wanjirie ndarire mweri wa gatatu na riu twi mweri wa gatandatu koguo ni kwenda hagie na ku develop that culture ya kwihokana na bini tondu kuri andu matatiganaga ni kindu kingi kuri divorce shiko setwo ni finances ningi custody yake rekosaga divorce finances iri haha iguru hari maundu maria number 3 top 3 tondu kwi maundu ta 10 makosaga divorce no top 3 finances iri 1 to 3 iri hau uguo no nginya mwihokane na mbia na njiri athuri angi atumia mati surprise agwa ati ndathi kwa kugura gwa kana guku uguo na guku na tikuru na kuu kagundo na kuu thiini ugathi ugetha kaburoti na kuu maguta ugakira mundu mutumia kundu mikuri-ini muraringa mikuru tena ati surprise uguikara nyumba yo wiki na aturage kuo burite ona ko ni aguikara kuo taka undu nderaga andu he handu twathiite ati mwalimu akera ciana ruga mai sikarugama no mwana mwaka ugate mimi nimesimama mwili lakini roho imekaa chini ni ndugamite mwili no ngoro yakwa no ikarite thi na kaba gukira ngoro yukiro no ikarite thi koguo ri akonita mukienda gwaka muciiri sit down communication is very important very true ona mundu ucio muthuri ucio atwikae muthuri utwikire araraga na wareti aruta ni kwenda mwari wa ithe witu yuria o arutage hugurite ni kwenda urore kana ni mundu rume ucio arereirwo culture ya athuri aria makunyaga ndu hari athuri makunyaga either arereirwo kuu kana niwo uri cause I call it a cause
kiarie iyo mwire ni ndikona thina na mbia ciaku ona wandirikania kiuria tukuritio atiriri hau ugithii na mbere ati atumia na ithuĩ tubangagira mbeca mwaciona. Let me tell you, athuri kwanza ungikorwo na mutumia ta ucio cokeria Ngai ngatho because you have a manager. You have a manager. Kira wagire gwikari be open. Ngiri ci 10 tariu kuri arume mehokeirwo muno ni andu kiama mbeca icio wande ngiri 10 ni cia kiama mwire atiriri my dear haha hatire ona 10 yakwa na ndukamuheni ni cia kiama kana konitha no mwire uria murenda mwike na mbia ici. Yes. Hu atumia ni managers bishop tareke njongerere handu hangi hau ndiho uguka gucoka nao bishop tobe tuikiria hanini tucokererie ndwathi kuraihu murorere-ini ndirakena muno kumenya ati hamwe na ithuĩ nyandikira ngikimenye haria ukiri na haria tabarire ukunyitie ni turacoka thutha wa guikiria o hani